Hihi rĩ, kĩhiko gĩtarĩ na ndamũrano rĩ, gĩkoragwo kĩhana atĩa? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, marriage without sex. Andũ mahotaga gũ survive atĩa kĩhiko-inĩ gĩtarĩ na ndamũrano? Kĩhiko ona kĩna maũndũ maya mangĩ, ona kĩna ikeno ici ciothe, kĩhiko gĩtarĩ na ndamũrano kĩu tũtingiuga nĩ kĩhiko, tondũ mũkoragwo mũikarĩte hau mũgĩka atĩa? Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mategwĩka na nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ta mĩrimũ, no ũngĩkorwo inyuĩ mũrĩ sawa biũ na mũtirekana rĩ, then mũiganĩte hau kwĩrana atĩa? Mũkoragwo mũgĩka atĩa hau? Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa lack of sex in marriage. Nĩ maũndũ marĩkũ monekaga hĩndĩ ĩrĩa andũ matarekana marĩ kĩhiko-inĩ no mũtirekana, mũtirahutania? Nĩ wĩigĩirwo kame haha na ndũngĩkahutia, nawe wakoma haha na mũtĩ ũrũngarĩte ta itimũ na ndũngĩũhutia, nĩ ũretigĩra nginya kũũhutia tondũ waũhutia nĩ ũgũikio. Nĩ maũndũ marĩkũ ma happen aga hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩaga thico? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa, ũcoke ũhihinye gakengere nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra na ihenya. Na nĩ wega ona ndekĩra video ũga share to as many people as possible. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube, search TV ya Pendo, Pendo TV, kũu ndĩrarehe ndũmĩrĩri ici na njĩra ya gĩthweri, na wacikora kuo rĩ, ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe tondũ ĩyo nĩ channel yakwa ĩngĩ. Na njoke ndĩmũririkanie nĩ wega ũkĩrorera video ũkerorera nginya ũkarĩkĩrĩria, ũcoke wĩke ũguo werorera video rĩ, share to as many people as possible, ndũkende gũteithĩka wĩ wiki, teithĩka ũcoke ũteithie andũ acio angĩ mwĩ nao, tondũ nĩ wega gũteithĩka mũrĩ kĩ? Nĩ wega gũteithĩka mũrĩ othe. Koguo wona waigua wega rĩ, video ya gũteithĩrĩria rĩ, ndũgĩteng'ere kũu wĩtĩkĩre gũ share, wĩtĩkĩre kũ like na gũ subscribe, share to as many people as possible. Na ngakena nĩ tondũ wa ũteithio mũnene ũrĩa mũnyonetie, wendo mũnene ũrĩa mũnyonetie, ngamũhoera tu Ngai ahote kũmũrathima. Reke tũingĩre topic-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhiko gĩtarĩ na thico kana kĩhiko gĩtarĩ na ndamũrano rĩ, kĩu tũngĩgĩta kĩhiko kĩhana atĩa? Kĩu ti kĩhiko gĩkoragwo kĩho, nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo intentionally, na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo out of a reason. Rĩngĩ wĩna reason ya kwaga gwĩka ũndũ ũrĩkũ, ya kwaga gwĩka ũndũ ũcio. First of all, reke nyambĩrĩrie na ũhoro wa atumia. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno mahũthagĩra ndamũrano kana makahũthĩra thico ta weapon ya kũhũra mũthuri. Na mũtumia nĩ harĩ ũndũ ngwĩraga, ndũkanahũthĩre ndamũrano tarĩ weapon ya kũhũra mũthuri, tondũ ona wamĩhũthĩra mũthuri no egũthiĩ na no ekwĩigĩrĩra handũ na no egũka e mũcanjamũku, tondũ bata wa mũthuri nĩ eke atĩa? Nĩ onorie aitarĩ nĩ ũguo nĩ aigua wega. Koguo narega kũmũiguithia wega rĩ, mũthuri no egũthiĩ kũigua wega. Koguo mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ũraima mũthuri rĩ, ndũgecirie atĩ ũmũherithĩtie mũno. Mũthuri, ngwĩra mũthuri ndũngĩmũherithia na ndamũrano, ndũngĩmũherithia na ndamũrano, ona irio ndũngĩmũherithia nacio, tondũ egũthiĩ mũkawa etie madondo chapati arĩe na oke e mũhũnu. Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra, mũtumia ndũkanaherithie mũthuri waku na ndamũrano, atĩ ũkamĩkaga kamee gaku nĩko tool, nĩ tool ya kũhũra mũthuri ũyũ, ĩyo ĩno ngũmũhũra nayo. Reke ngwĩre, ũkuma ũkuma ũtheri, mũthuri ndũngĩmũherithia atĩ ũtue kamee gaku nĩko weapon, ndũngĩmũherithia nako, tondũ ũndũ wa mbere ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo rĩ, handũ ha kũrehe mũthuri hakuhĩ nawe rĩ, nĩ kũmũingata ũkoragwo ũkĩmũingata. Na haha nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno makanjĩra, niĩ tata, niĩ nĩ ndaimirwo, niĩ ndikonaga, ndiheagwo, tũraraga nake ũrĩrĩ ũmwe no nĩ aregire kũhe, nĩ athamire akomaga gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ aretire gũthiĩ bedroom ya ciana rĩ, koguo rĩ, option nĩ ĩrĩkũ? Akome gĩtĩ-inĩ, mũndũrũme arare okĩtie, ũmũigĩte hau ũtukũ mũgima, ndũngĩmũhe kĩrĩa ũtarahũthĩra, nengera ũrĩa ũrahũthĩra akĩhũthĩre. Rĩu rĩ, ũgwati wa kwaga ndamũrano rĩ, thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ũndũ wa mbere, ũngĩima mũndũrũme kana we wĩ mũndũrũme ũime mũtumia waku ndamũrano, tondũ ona arũme nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩregaga gũkoma na atumia ao, rĩngĩ nĩ wathiĩ na kũu nja nĩ wacemania na mũhiki ũragũtwara ta ngari cia mĩraa, aragũtwara wega wega, arakũbĩra gũkũbĩra. Koguo wakinya mũciĩ rĩ, wona mũtumia waku ahana kĩndũ gĩtarĩ na bata, ũkona mũtumia ũcio ti ta mũtumia ũrĩa wahikire, nĩ tondũ nĩ wona kĩ? Nĩ wona kĩndũ kĩngĩ kĩerũ, rĩu ũkariganĩrwo nĩ gĩkĩ gĩkwate nĩ gĩkĩ gĩkũrũ. Reke ngwĩre ũndũ wa mbere ũrĩa ĩ happen aga hĩndĩ ĩrĩa mwaima na ndamũrano, we mũthuri nĩ waima ndamũrano mũtumia waku, nawe mũtumia nĩ waima mũthuri waku ndamũrano, ũndũ ũrĩa ũ happen aga kĩndũ kĩa mbere nĩ loneliness. Ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka lonely mũno, tondũ ũngĩkorwo mũndũ ũcio ti mwaganu rĩ, na ndarĩ handũ hangĩ arathiĩ kwĩigĩrĩra kana handũ hangĩ arathiĩ kũgagũrwo rĩ, ũkũ imagine mũndũ ũcio egũkorwo ahana atĩa? Tondũ nĩ tũrĩ kĩũndũ atĩ wona wathiĩ kũhutia, ũngĩkorwo nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ waku ũkamũikia, nawe mũthuri wathiĩ kũhutio nĩ mũtumia waku ũkamũikia. Amwe makinyaga handũ nginya makagania ũrĩa ũrĩrĩ na pillow, atĩ o mũndũ arĩ ona mwena wake. Na ũngĩkorwo ũrĩrĩ nĩ ũrĩa mũnene rĩ, ũkona o mũndũ nĩ erigĩirie na kamũrengeti gake, mũndũ akomete arĩ wiki. Atĩ mũndũ ũcio ona angĩrwara ũtukũ ndangĩgũkinyĩra harĩa arĩ tondũ rĩu wĩ haraihu nake, ona angĩtambũrũkia guoko rĩ, gũtingĩgũkinyĩra. Na ona gwagũkinyĩra rĩ, ũreciria nĩ kwenda arenda, na tondũ ndũrenda kũmũhe rĩ, ũkamũikania. Nĩ tuonete andũ aingĩ makuĩte na njĩra ĩyo. Ũkona rĩu mũndũ nĩ akinya handũ nĩ atuĩka lonely, you are lonely, ndũrĩ mũndũ wa kwaria nake, ndũrĩ mũndũ mũngĩ-share nake, yani you are that lonely. Tondũ partner yaku nĩ ararega gwĩka atĩa, ndarenda kũnyitanĩra nawe, nĩ akũregete sexually, ndarakwenda, na wathiĩ kũmũkuhĩrĩria rĩ, mũndũ ũcio nĩ gũgũikania aragũikania. Ũndũ ũngĩ gũkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo rejection. Ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme na mũtumia waku nĩ arakũima rĩ, ũiguaga wĩ rejected, ũkona mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, nĩ akũ reject. Nawe wĩ mũtumia ũngĩkorwo mũndũrũme waku nĩ arakũima rĩ, ũkaigua wĩ rejected, yani ũkanyitwo nĩ roho wa kĩ, ũkanyitwo nĩ roho wa rejection, ũkona yani kila mtu anafanya ni kama una rejectiwa na kila nini na kila mtu. Koguo we wĩ kĩhiko-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũherithagia mũthuri waku na ndamũrano kana na thico, ũcio ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka unless hena ũndũ ũratũma wĩke ũndũ ũyũ. Ndũrawĩka on a purpose, hena kĩndũ kĩngĩ kĩratũma rĩu ta ndwari ĩratũma wĩke atĩa, wĩtheme gũkomania na mũndũ ũyũ waku. Ũndũ ũngĩ ũcemanagia na andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na nĩ maraima na ndamũrano nĩ kĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo low self esteem. Ũkona mũndũrũme nĩ emena mũno, nĩ enyarara mũno, ndareĩtĩkia, ona wĩ kũrĩ arũme arĩa angĩ ndũngĩhota kwaria. Mathiĩ kwaria ũhoro wa thico rĩ, we ndũngĩũmĩrĩria gũikara hau nĩ tondũ wa kĩ, nĩ ũraigua wĩna low self esteem, nĩ tondũ wa kĩ, gwaku nĩ waimirwo, gwaku nduonagwo ta wĩ mũndũ, ũkaigua nĩ ũrenyarara. Na wĩ mũtumia rĩ, tondũ atumia marĩ mĩcene mũno, ũgathiĩ harĩ mũtumia ũkaigua he nĩ mũthuri wakwa ũmũthĩ ndandarĩtie toro, nĩ ekũnjĩkĩra mbogoro. Rĩu waigua mũtumia akĩaria ũguo, we nawe ũkenyerera, ũkarigwo atĩrĩ, ĩ kaĩ ndacemania na mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kaĩ ndahikirie mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ũkona nĩ wanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo low self esteem, ũgakorwo na low self esteem, atĩ ona ndũreĩtĩkia, you are just there wĩ mũtumia no ndũreĩtĩkia, nĩ tondũ wa kĩ, mũthuri waku nĩ aregire gũgwĩka, nake wĩ mũthuri rĩ, mũtumia nĩ aregire gũkũhe. Ũndũ ũngĩ wa lack of sex in marriage nĩ kĩndũ gĩtagwo anger. Ũkona mũndũ ũcio atũraga arĩ mũrakaru, atĩ athiĩ kwarĩrio hanini ũguo nĩ ekire atĩ nĩ arakarire, na ti kwenda gwake, nĩ tondũ harĩ na kĩndũ kĩreka atĩ harĩ na kĩndũ agĩte. Mũndũ ũcio akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo anger, marakara ma naihenya matarĩ na kũrĩa marĩ, akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo frustrations, agatuĩka frustrated. Mũndũ ona ararĩ mũndũ mwega agatuĩka mũndũ frustrated kabisa, agacoka akaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hatred. Mũndũ ũcio akagĩa na ũthũ, ndũmũhĩtĩirie nĩ agũkirĩire. Wathiĩ kũmwĩra ũũ aragũcokeria kĩũndũ kĩũru nginya ũkarigwo atĩ ĩ mũndũ nĩkĩ aranjokanĩria ũru ũguo. Kumbe kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe rĩ, nĩ tondũ wa kĩ, nĩ tondũ wa lack of sex in marriage. Na andũ aingĩ nĩ maracaba, couple aingĩ mũno nĩ maracaba mũno mũno nĩ tondũ wa kwaga kĩ, nĩ tondũ wa kwaga sex thĩinĩ wa marriage. Ũcoke ũmenye atĩ sex nĩ bondaga andũ erĩ, nĩ ĩrehaga kĩ, nĩ ĩrehaga that bonding, ĩkarehe bonding, ũkaigua nĩ mweka atĩa, nĩ mwakuhanĩrĩria. Tondũ niĩ mũthuri wakwa angĩnyima rĩ, tũkwambĩrĩria kũraihanĩrĩria nake, na niĩ ngĩma mũthuri wakwa rĩ, ekwambĩrĩria kũndaihĩrĩria, koguo nĩ kũmumagaria ndĩramwĩka atĩ, ndĩramumagaria oro kahora. Na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ makĩrĩa makauga atĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ aumagarire. Aumagarire nĩ tondũ wa kĩ, we nĩwe wamwĩkire atĩ, we nĩwe wamũingatire, ũramwĩka, nĩ arageria gũgũkuhĩrĩria, no ũrageria kũmwĩka atĩ, ũrageria kũmũtindĩka acoke athiĩ. Koguo ũkona mũndũ ũcio egũthiĩ agĩkaga atĩ, egũthiĩ agĩthiaga. Nawe mũndũrũme tondũ nĩwonire handũ ũrathiĩ kwĩigĩrĩra rĩ, mũtumia waku athiĩ gũkũhutia rĩ, ũkarega. Mũtumia ũcio akũhutia rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, mũtumia ũcio ageka atĩ, akeihũria akauga atĩrĩrĩ, ona ndekwenda ndamũrano nawe. Koguo rĩ, mũka end up gwĩka atĩ, mũka end up kũraihanĩrĩria, ona wendo ũrĩa ũrarĩ ho kana ngwatanĩro ĩrĩa ĩrarĩ ho ya gũkuhanĩrĩria rĩ, ũkona nĩ mwambĩrĩria kũraihanĩrĩria. Lack of sex in marriage. Ũndũ ũngĩ ũcũngagĩrwo nĩ lack of sex in marriage nĩ kĩndũ gĩtagwo kissing, cuddling. Icio gũtirĩ hĩndĩ ũgaciona thĩinĩ wa marriage ĩyo. Ũrĩa mũramenyerete kũmumunyana, ũrĩa mũramenyerete kũnyitana moko, ũrĩa mũramenyerete kũiganĩra moko na magũrũ, mũtingĩiganĩrĩra. Ũrĩa mũramenyerete gũkicana, mũtingĩkicana. Ũrĩa ũramenyerete gwaka kahutia mũtĩ wa mũthuri, ndũngĩũhutia nĩ tondũ wa kĩ, nĩ tondũ mũthuri ndarenda. Lack of sex in marriage rĩ, ĩtũmaga maũndũ maya mothe meke atĩa, ma happen, tondũ ndũrenda mũndũ ũyũ agũkuhĩrĩrie, ndũrenda gũkorwo na ngwatanĩro nake, koguo maũndũ marĩa mothe mũrekaga nake ũkeka atĩa, ũkama push away, koguo ndũrenda anything to do with your partner. Lack of sex in marriage nĩ ĩtũmaga maũndũ maya meke atĩa, maũndũ maya magathiĩ mahwererekeire na magathira. Koguo nĩ wega mũrĩ couple ĩkanagayo, ĩkananai mwahota, ona mũngĩhota gũtamũrana oro mũthenya mũtigũthane. Hii kitu hakuna penye inaenda, hii kitu haiishi. Ũndũ ũngĩ ũhapenaga hĩndĩ ĩrĩa couple yaga sex kana lack of sex in marriage nĩ kuona nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo low testosterone. Testosterone ya mũndũrũme ĩgacoka na thĩ mũno tondũ wa kĩ? Ndũrĩ na mũndũ ũreka atĩ, ndũrĩ na mũndũ ũreka, ndũrĩ na mũndũ ũrakũhutahutia, ndũrĩ na mũndũ ũrakũ prepare. So testosterone yaku nĩ ĩkaga atĩ, ĩthiaga ĩgĩcokaga thĩ. Na haha nĩho ũiguaga nginya mũtĩ wa mũndũrũme nĩ wathiĩ ũgĩkaga atĩ, nĩ wathiĩ ũgĩcirinkaga. Ũkona mũndũ ũyũ mũtĩ nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩ, mũtĩ nĩ wambĩrĩria kũgũa, mũtĩ nĩ wambĩrĩria kũhoha tondũ wa kĩ? Tondũ mũtĩ ndũrarutithio wĩra ũrĩa wĩ waguo. Mũtĩ ũcio waheirwo ndwaheirwo wa kũhũra mboco. Kamee kau waheirwo ndwaheirwo karĩihwo gatũre keroreirwo. Nĩ harĩ wĩra ũrĩa gekire atĩ, nĩ harĩ wĩra ũrĩa ka acainĩirwo karutage. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme atarekana rĩ, mũtĩ wake wambagĩrĩria gwĩka atĩ, wambagĩrĩria gũ shrink. Na ona warora arũme aingĩ arĩa meragwo atĩ tũmĩtĩ twao nĩ tũnini rĩ, rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ ta maya. Mũtĩ nĩ wathire ũgĩcirinkaga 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 nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ndwĩkanaga, nĩ tondũ nĩ waimirwo nĩkĩo mũtĩ ũreka atĩ, nĩkĩo mũtĩ ũrathiĩ ũkĩhorokagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ ageragia gũkoma akaga toro, lack of sex in marriage. Mwagĩrĩire gũkoma rĩ, ndũrona toro tondũ wa kĩ? Tondũ sex rĩ, nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo toro, nĩ yeheragia stress. Ũngĩkorwo wĩna stress wathiĩ wekana rĩ, ũkaigua mwĩrĩ wothe nĩ weka atĩ, mwĩrĩ wothe nĩ wanogoka. Mwĩrĩ wanogoka nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ũkaigua nĩ ũraigua gatoro na ũkenda gwĩka atĩ, na ũkenda kwĩigĩrĩra. Koguo ũkona rĩrĩa ũtarekana rĩ, wĩna stress nyingĩ mũno. Koguo ona gũkoma rĩ, ndũngĩona toro, ũkona toro nĩ wekire atĩ, toro nĩ wagire. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga atĩrĩ, niĩ ngoragwo na insomnia. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ wagire sex kĩhiko-inĩ gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ lack of sex in marriage nĩ infidelity. Ũkona rĩu mũthuri tondũ nĩ wanyima na niĩ ngũrũra ngũhũrithie mũtĩ kĩrĩiyo nginya wĩtĩkie. Ũkona rĩu mũthuri nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩ ambĩrĩria kũrũra. Na haha ona atumia nĩ kũrĩ atumia morũraga mũno. Ũkona mũtumia nĩ orũrire tondũ mũthuri wake nĩ arorũra rĩ, now it is tit for tat, wanjĩka nawe niĩ ngagwĩka ũũ. Koguo ũkona mũciĩ nĩ waingĩra kĩndũ gĩtagwo infidelity. Infidelity ĩngĩingĩra mũciĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Mũthuri nĩ ũgũthiĩ na kũu ũrehe mĩrimũ, mũtumia nake nĩ ũgũthiĩ na kũu arehe mĩrimũ. Rĩngĩ mũthenya ũmwe rĩ, nĩ mwathiĩ nĩ mweka atĩ, nĩ mwacemania, kana mũtumia akarehe mũrimũ agakua, mũthuri akarehe mũrimũ agakua. Koguo inyuothe nĩ mweka atĩ, inyuothe nĩ mwakua nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo infidelity, ũndũ mũngĩahotire gũ solve mũikare thĩ, angĩkorwo nĩ thĩna mwĩnaguo rĩ, mũmenye kũmenya mũhote gwĩka atĩ, mũ solve thĩna wanyu na mũthiĩ na mbere na ndamũrano. No tondũ inyuothe o mũndũ arĩ na pride yake na ego yake rĩ, mũtingĩtĩkĩra gũikara thĩ mũcire nĩgetha mũhonokie kĩhiko kĩanyu. Koguo lack of sex in marriage rĩ, nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo infidelity. Ũndũ wa mũico ũcio ngwagĩrĩria ũcũngagĩrĩrio nĩ lack of sex in marriage nĩ kĩndũ gĩtagwo lack of communication. Ũkona communication nĩ yeka atĩ, nĩ yathira tondũ inyuerĩ o mũndũ arĩ na pride yake, ũrĩa ũngĩ na pride yake. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũagũa. Mũtumia agoka igũrũ nake mũthuri agoka igũrũ. Na nĩkĩo gũtuĩkaga mũndũ ũmwe oka igũrũ rĩ, ũyũ ũngĩ nĩ akorwo at least nĩ areka atĩ, nĩ aracoka thĩ. So ũkona communication nĩ tondũ mũtirekana rĩ, nĩ communication yambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩ yambĩrĩria kũdidimia kana nĩ yambĩrĩria gũthira. Ũkona okorwo nĩ mũtumia, mũtumia nĩ ara avoid communication na mũthuri wake, nake mũthuri nĩ ara avoid communication na mũtumia wake. Na hĩndĩ ĩrĩa communication yaga thĩinĩ wa marriage rĩ, ĩyo tũtingĩmĩta marriage. Ĩyo nĩ kĩ? Ĩyo nĩ mũhiano wa marriage tondũ how can you survive without communication in a marriage? Mũtingĩhota gũ survive mũtarĩ na kĩ? Communication thĩinĩ wa marriage. Koguo lack of sex thĩinĩ wa marriage rĩ, nĩ ĩcũngagĩrĩria kwaga communication tondũ mũtiraranĩria, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũrehe hamwe rĩ, nĩkĩo mũreka atĩ, kĩndũ kĩu kĩngĩmũrehe hamwe nĩkĩo mũtareka. So ũrĩa ingĩenda kũmũ advise nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru handũ rĩ, ũngĩkorwo gũtirĩ na thĩna ũngĩtũma ona ũmwe mũtikae gwĩkana rĩ, mũtigĩkane, ĩkanai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwekana rĩ, marriage yanyu nĩ ĩtuĩkaga kĩ? Nĩ ĩtuĩkaga strong, mũkamĩ strengthen. Koguo rĩ, ngũmũ advise ũngĩkorwo ndũrĩ na gathĩna, thiĩi mũgekane. Ta rũciũ na githĩ ti Valentine, wahota gũtwara mũndũ waku nja rĩ, mũtware, mũtware handũ hageni, thiĩi mwĩkane, mũtamũrane, mũigue wega mũno. Tondũ niĩ njugaga kĩhiko ti kĩũru, kĩhiko nĩ kĩega, no kĩhiko gĩtarĩ na ndamũrano kĩu ti kĩhiko, ũcio nĩ mũhiano wa kĩhiko. Reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya harĩ ona mũndũ ũgũkinyĩrwo nĩ message ĩno kana nĩ ndũmĩrĩri ĩno, na wamĩkinyĩra kinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Na we ũngĩkorwo mũtiĩkanaga na gũtirĩ ũndũ mwĩkanĩte, ta ikarai thĩ mũcokanĩrĩre, mũmenye harĩa mwahĩtĩirie njĩra ĩ, it is not too late, mũcokanĩrĩre na mũthondeke mũciĩ wanyu. Reke nginye hau hwainĩ wa ũmũthĩ, oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo. Message ĩno share to as many people as possible nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Shalom, shalom, shalom.